Mururumo wa mbere wa nduthi cia thitima iria ciarikire bururi-ini na itanya ria kwagirithia riera wokire utitikite mwihoko munene kuri jeshi ya nduthi iria yanyotire ugaruruku uyu uria wacokire gutungwo ni mihinga kihiri ndege yobukire iri ndiriyona gwa kumba. Ici ni ng'ano cia nduthi. Miaka ta ina kuma nduthi cia thitima cia rugurio Kenya o kahora irathi yukitio indi ihinda ria kuyukio gwacio rironeka kwigucia ona aria maciyukitie makiugaga ire na umithio munene ukiringithania na nduthi cia vetro. Ndereti-ini ya ng'ano cia nduthi na aria mayukitie nduthi ici uma wohoro ni ati nduthi ici ni ciongereire mihuko tufuti-ini twa atwarithia a nduthi amwe makiuga ona ni mathukumaga 3,000 kana 4 riua ritanainama. Mahuthiro ma nduthi ici ari thogora wa kumikira mwaki urotakoragwo uri iguru muno na uguo gutigeria mutwarithia wa nduthi king'otore. Wakati nilikuwa natumia mafuta niliona kama ni hasara. Unatumia pesa mingi kununua mafuta alafu unabakisha kitu kidogo. Lakini ukitumia hii stima unaona kama chenye umetumia ni kidogo kuliko ile matumizi yako. Igeringithania uria turekiraga maguta muthenya umwe ni ukuhuthira maguta ma 667 umuthi nduthi ino urahuthira mwaki unit 3 nginya unit 4 cia mwaki. Uguo ntakuga ati ndirahuthira ona 100 rimwe inade. Okoru ni teno mwaki no agwikira ringi nyumba ni tokeni urahuthira ona uko no kuhuthira tokeni nyingi gutuka ni guthukuma ngiri ringi ni huthirite ringi ciringi 100 kana ciringi 200. Riu ukahota kuriha roni ukahota kwe family yaku irio o tutanyite mundu akirikia kuriha roni ri ni agathii na mbere tondu ndugakiriha ringi wakirikia na ni njega ngirigithani no njuge ni njega ukire wengi tondu ndiragithiaga nayo. Kambini ya kuyukia nduthi ici yacokire gutiganirio ni thirikari hihi no kio aingi atwarithia a nduthi magire kinyiria gia guciyukia. Gatagati-ini ka nduthi cia thitima 3,000 nginyagia 5,000 nicio ciariungaga barabara-ini cia Kenya mwaka wa 2024. Riboti ngurani ikionania no gicunji kinini giacio kiyukitio ukiringithania na itanya ria thirikari ria mwaka muthiru ria nduthi 200,000 cia mbere cia thitima guthamaka barabara-ini cia Kenya. Riboti na itanya ria ruhonge rwa thirikari rwa uhuthiri mwega wa hinya wa kuhuthika na mibango ya umenyereri NEXT mwaka wa 2020 wari gicunji gia 5 harĩ 100 kia ngari iria cingiraga bururi-ini ikorwo cia thitima gukinyeria mwaka wa 2025. Nduthi cia thitima itimagira gatagati ga ciringi 200,000 nginyagia 350,000 riri cia vetro ire thi wa ciringi 200,000. Atwarithia a nduthi riu makiuria mahuthirio murigo wa gukinyira nduthi ici ikinya riria rigutithiriria thirikari gukinyaniria matanya mayo. For example, nduthi iria ndirahuthira ina makiria ma 340 kwira mwanake munini ethe 340 aigirire agure nduthi kuu ni ta kumucokia gicagi rucini korwo no mahote matengatengerie bei ino icoke thi kana etherwo njira ya kuriha wega andu matekuhinyiririka anake ingi no mateithikire kundu guku. Nimeona tofauti kubwa kwa kutumia stima kuliko kutumia mafuta. Na mafuta kuna gharama kubwa. Ni lazima utafute oil baada ya muda. Hiyo ndio kufanya service. Unabadilisha oil, unabadilisha filter, alafu utumie fundi kubadilisha hizo. Sasa muda inachukua, saa zingine unaenda wiki 2, wengine wanaenda 3, wengine wanaweza hata mwezi, wiki 4. Lakini lazima ubadilishe oil. Disadvantage ira riu ikiri nayo ni tondu ando twekira maguta tuthiaga uria tukwenda no uthii kore we na Ikuru no uthii kore we Murang'a
na kundu kuu guothe ri no iremwo ni guthie tondu mwaki ri naguo ri ukuhuthira ringi kilomita 180 nginya ringi 200 noguo gwi kundu ungithie ringi ta Murang'a no korwo wina caja ya guthie gwikira ri ukore gweterera higaru rigie mwaki ri no hena gathina kanini tondu wa gweterera no inikamu ri inikamu ni njega ng'ano cia nduthi kuma Thika kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Julius Karĩithi wa Mũnene.